Ah, nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ nĩ tũratwarana hamwe ikinya gwa ikinya, na o ta ũrĩa ngũtarĩirie, twĩna Mheshimiwa Anthony Kunya kuma Kiambu Township Ward, na nĩwe tũrarora maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Rĩu kĩama kĩrĩa kĩrerwo atĩ nĩ ngo na itimũ rĩa Mũgĩkũyũ na kĩrĩma kana Mount Kenya nĩ kĩraguũririo mũthenya wa ira nĩ ũrĩa warĩ minister wa ũrĩmi, my brother Mheshimiwa Mwangi Kĩũnjũrĩ, ũrĩa wĩna kĩama kĩerũ. Kĩũnjũrĩ ũrĩa ũtakoretwo thĩinĩ wa kĩng'ang'a-inĩ kuma rĩrĩa abutirwo Januari 14, nĩ araugire atĩ nĩ arathondekire kĩama gĩa ũtungata kĩrĩa gĩtagwo The Service Party, akiuga atĩ gĩgũkorwo na mũrurumo mũnene mũno thĩinĩ wa ũteti wa Kenya. Ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio nĩ ngathĩti ĩno ya, Daily, ya People Daily karatathi ga gatandatũ, ona ngathĩti ici ingĩ ciothe ciĩna ndeto ĩno. Na Mheshimiwa Ikonya, The Service Party, nĩ ũrona tarĩ kĩama gĩgũkorwo gĩkĩgĩa ngumo mũno thĩinĩ wa Mount Kenya, tondũ ndĩronire ona kũrugũrio kĩrarugũririo na Gĩkũyũ, kana nĩ aratarĩria mũno agĩtarĩria atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩ ngo na itimũ ya Mũgĩkũyũ? In fact, arahũthĩrire ngo na itimũ cia rũrĩrĩ. Nĩ ũrona ta gĩgũkinyĩria ikĩro icio, kana no ta kĩrĩa ambĩrĩirie kĩa GNU, kĩrĩa augaga o mũndũ ethe kagui gake ka ihĩta? Wa mbere, nyambe njuge Service Party of Kenya, nyambe njokerie mũthuri mũrata wakwa ũgĩtwo Karũngo wa Thang'wa ngatho, tondũ ndatigĩire twĩ nake Jubilee na akĩnjĩrire nĩ akĩona mĩaramano na agĩthiĩ na ndakiugire nĩwe ũgĩkorwo national, nĩwe okay, secretary general wa kĩama. National Organizing Secretary. National Organizing Secretary. Koguo no, na no wega njuge ciama kĩu nĩ kĩama kĩa 82 Kenya. That is the 82nd party to be registered in Kenya. Na ciama nĩ registerwo, Njogu, for itũmi nyingĩ, na ngwĩciria kĩama gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũri gĩkũhana o kĩrĩa kĩngĩarĩ nakĩo kĩa GNU, o kagui kaihĩta. Mũndũ nowe wakiugĩte atĩ mũndũ nĩekwenda kagui gake kaihĩta. Ũndũ ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ, Njogu, the thinking niĩ ngĩciria ya Mwangi wa Kĩũnjũri, he ũndũ ũmwe Mwangi wa Kĩũnjũri oĩ, nĩ atĩ hingo ciothe thirikari irathondekwo Kenya, nĩ ũkoragwo na kũrehe ciama nyingĩ hamwe nĩgetha woneke ta wĩna hinya mũingĩ. Ĩtagwo pre-election pact, cithondekagwo na ciama nyingĩ mũno. Na hingo ya pre-election pact irekwo ĩ, nĩho thirikari ĩgayanagĩrwo, mũndũ agĩtwo na kĩama gĩake nĩgetha ũingĩre, nĩgetha ũjoine kĩama kĩrĩa kĩroneka ta gĩkuoya thirikari. Nĩ harĩ negotiations ikoragwo ho. Koguo Mwangi wa Kĩũnjũri, to me, na nĩkĩo raiguire iga atĩrĩrĩ, ndarona we ta akarũgama gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa gũgwĩtwo Laikipia. Ndĩreciria Mwangi wa Kĩũnjũri ararora ekwenda ataimĩte arore formation ĩrĩa ĩngĩ form thirikari next time, na ahote gũkorwo nĩ arathiũrũrũka Central Province mũno, ahote gũkorwo atĩ egũkorwo ĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo makiuga Central Province, nĩgetha akarehe kĩama gĩake kĩ absorbwo, aherwo kana strike deal yake hau. Nĩguo ndĩreciria, tondũ ũguo nĩguo ũkoretwo ta ũrĩa ũrona thaa ici, ũrona ciama ciothe, Wiper au kĩ ciothe igĩũka kũ join Jubilee, matiroka kũ join Jubilee oro ũguo. Nĩkĩo ũrona formations igĩkwo na mbunge-inĩ, nĩ maraheo gĩtĩ haha, makaheo gĩtĩ harĩa, mageka atĩ. Koguo kĩama nĩ gĩkoragwo kĩ a tool of political negotiation. Na niĩ ndĩreciria Mwangi wa Kĩũnjũri arathondekire ena kagui gake kaihĩta as a pool. I mean, ta rĩu ona ta rĩu mangĩũka tũgĩform the next government, for example, tuge Mheshimiwa hihi Ruto o akorwo nĩwe front runner, tondũ nĩ ũkorwo akĩenda kuonania ta ekũrehe bũrũri wothe hamwe na nĩ kwenda kũrehe ciama ciothe hamwe nĩgetha mahote gũthondeka thirikari. Nĩ ũkũigua Mwangi wa Kĩũnjũri akĩrwo hihi no ũkorwo wĩ chairman wa harĩa, Karũngũ wa Thang'wa no ũkorwo wĩ CAS wa education. Political negotiations ciĩkagwo na ciama. Rĩu koguo no gwĩbanga mebanga o nĩgetha formations igĩũka no matigatigwo na thutha, nĩgetha gũkĩgayanwo keki ĩkĩgayanwo matigakorwo he mũndũ wakorwo harĩa keki ĩragaĩrwo atĩ nĩwe ũramanengereria. Rĩu kĩama nĩ gĩgatũma makorwo rĩu haha keki ĩragaĩrwo no nĩ magakorwo metha-inĩ ĩyo. But again, njĩre Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ wega akĩthondeka kĩama aririkane ũndũ ũmwe: ciama tugaga nĩ cia kũ-unite bũrũri, atige gũthondeka mũno tarĩ kĩama kĩa Mount Kenya as opposed to gũkorwo atĩ nĩ kĩama kĩa cohesion, national cohesion, atĩ nĩ kũhota gũkorwo akĩrehe kuma Mombatha nginya Gĩthumo nginya kũu. Nĩ agerie gũthondeka tarĩ kĩama national, in as much as hinya wakĩo gũkorwo wĩ gũkũ, nĩ agerie gũkĩhe a national outlook. Nĩ nĩguo ingĩciria. Mwaka wa 2013, Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ arĩ na kĩama kĩa GNU, kĩama kĩrĩa arũgamire nakĩo gĩturwa kĩa gavana thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, na akĩhotwo nĩ Mheshimiwa Joshua Irũngũ ũrĩa warĩ na TNA. Nĩ ũrona tarĩ ihĩtia rĩrecokera? No ririkane atĩrĩrĩ, kĩama kĩu agũire nakĩo gĩtĩ kĩa gavana nĩkĩo gĩacindire gĩtĩ kĩa gavana Nyĩrĩ. The same election yatirie gĩtĩ kĩa gavana Nyĩrĩ. Koguo ndeciria, tondũ ndinaigua kiuga nĩ ekũrũgama gĩtĩ kĩa gavana, niĩ ndeciria the only thing arenda gwĩka nĩ kũgĩa na ndiũĩ kĩrĩa kĩratũmire age kũriũkia GNU yake, arathiĩ gũthondeka kĩama kĩngĩ. Koguo hau nĩ handũ hamwe hegũtũma nake ate max atĩ nĩ mũndũ wa gũthondeka ciama agĩteaga, agathondeka ciama agĩteaga. No niĩ ndĩreciria Mwangi wa Kĩnjũri kĩndũ kĩrĩa arenda gwĩka nĩ kũrora formations ũrĩa irathiĩ cia thirikari, nĩgetha agĩe na tool ya gũ trade. Ũguo nĩguo niĩ ndĩreciria. Ngwete ngwĩre atĩ andũ nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ rũciũ rwakwa rwa kĩũteti, no ndĩrenda kwaria ndĩ clear ũmũthĩ atĩ ndikarũgama gĩturwa kĩa kĩa governor governor, yes. Laikipia. That means ararora Ara Christine. keki ararora na maundu, ararora undu giturwa national. Ndigwiciria Mwangi wa Kĩnjũri would mind a cabinet position again. Ndigwiciria no a mind ambassador handu. Ndigwiciria no a mind kindu ta kiu. So the only way you can now get into government, na niguo nikio urona kio kiria kiratuma wone Wetangula agikengeria maithori, aigua kiama no githie, tondu nioe hinya wa kiama, tondu kiama nikio giamutwarire coalition-inĩ ĩrĩa ya NASA. Kiama kiu nokio gĩatũmire ona makĩ negotiate harĩa aona gĩtĩ gĩa senator, atuo the Senate majority leader, tiga gwagĩcokire gĩthiĩ kĩgarũrũkĩra igũrũ. Kĩama nĩ kĩrĩ power cia kũhota kũ negotiate na kũhota gũgũtwara kũndũ thirikari-inĩ. Na Mwangi wa Kĩũnjũri, to me, practically ũguo nĩguo Emina Ratha nĩguo arageria gwĩka. Kĩama kĩu nĩ gĩkamũrehe ona akarũngo no makonderwo maũndũ oro kũu ũguo. Koguo ti kĩndũ ũngĩ rule out. Na nĩ ngatho tondũ mbica icio nĩ ũrekĩrĩrwo TV-inĩ yaku rĩrĩa araragia na kwanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria gwa kĩama gĩa The Service Party. Nĩ ũkuona thiũrũrũkĩirio nĩ andũ ethĩ. Ĩrarĩ just ethete andũ ethĩ kuonania ũthiũ mwerũ ĩ, kana no harĩa tũngiuga nĩ coincidence? No nginya ũgerie gwetha, tondũ ũngĩrora one of mũndũ mume nake hau, that lady, ndirikana rĩtwa rĩake wega, arũgamaga nĩ sister ya Alice Ng'ang'a ũrĩa wa nĩ MP kũrĩa gũgwĩtwo Thika, na nĩ kũririkana nĩ arũgamĩte gĩtĩ kĩa women rep Nairobi, and she's a very strong contender. Nĩ mũndũ ũkĩrĩ na mĩri yake gĩsiasa. We no ageretie gwetha andũ mena ushawishi gĩsiasa na relatively young people. Kũndũ ti kĩama ũngĩ rule out no mekũhota kũgĩa na movement ciao, na nĩ mekũhota kũgĩa na mĩcemanio, na nĩ mekũhota kũgĩa na ngurubu ingĩhota kũgĩa na ushawishi wa gĩsiasa. Koguo you cannot rule them out. No nĩ arageria kuonania is a relatively young parties, kĩrĩa kĩa andũ anini. Ngwĩciria rĩu ũguo nĩguo Mwangi wa Kĩnjũri arageria kuona kuonania ta angĩ achieve atĩ tondũ aya anini matarĩ mĩrengo-inĩ no yonekaga yarĩ tarĩ andũ arĩa anene na tarĩ andũ arĩa matũraga siasa-inĩ. Ageria kũrehe rĩu kĩama kĩa andũ matoĩkaine, kana kĩama kĩa tuge kĩa mahasla na andũ arĩa matarĩ ushawishi mũnene gĩsiasa, mahote gũkorwo nĩ mekũgĩa na uge wao rita rĩrĩ. Niĩ ndĩreciria ũguo nĩguo arageria gwĩka. Tareke rĩu tũrore ũhoro wĩgiĩ kwandĩkithia ciama, na ngwete nĩ ngwenda gũcokeria mheshimiwa mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria ngatho, tondũ harĩ rĩrĩa ambagĩrĩria kĩama gĩa TNA, nĩonete nĩ njiganĩte gũtuĩka national chairman wa kĩama gĩa TNA, no mahinda matiakinyĩte. Nĩ last year kana nĩ arĩ this year, na kũndũ twathiaga nginya kwĩ wakiri nĩgetha twambĩrĩrie na tũcokie kĩama gĩa TNA, tondũ kũrĩ andũ ngoro ciao ciendete TNA ĩrĩa ya kĩambĩrĩria, no gĩkĩ gĩake gĩtagwo TNA gĩgacoka gĩkongerwo P ĩtagwetagwo. Now Jubilee asili Jubilee, na kũrĩa nakuo nĩ kũrakana kwa Musalia Mudavadi, kwa Wetangula mũmũthumbũraga nginya akagũtha billboard akoiga nĩ kũgũrũ nĩ rithathi ya kũhũragwo. Ta rĩu he kaman karorire korĩte na kĩama kĩa Jubilee asili. Nĩ ũrona ta Jubilee asili na my brother mheshimiwa Kuria arĩ thĩinĩ wayo, nginya Jubilee Asili Center ĩkahingũrwo, he mũndũ ũraricabire rĩtwa rĩu. Nĩ ũrona ta maranĩrĩire mbere intention ciao, kana nĩ mũndũ ũgũthiĩ kũmarũgamĩrĩra ĩ, kana tokorwo nĩ mũndũ ũrenda kũmahĩnga kũrana rĩtwa rĩu tondũ nĩ rĩakuhĩrĩria Jubilee, kana nĩ mwonjoria wĩ wĩra-inĩ? Gũgũthiĩ atĩa ũhoro wĩgiĩ mũndũ aretwo Simiyu? Simiyu, reke njuge Simiyu. Kamani. Simiyu. Koi. Simiyu ndathire Kenyans, reke ngwĩre Kenyans, andũ mangĩtũma kinya Simiyu arathire na araricabithia rĩtwa rĩu rĩa Jubilee Asili, na orio ũhoro wake araiga we ona ndarĩ any political interest bũrũri ũyũ, ndoĩ ona ũhoro wa siasa ũthiaga atĩa, tĩ no rĩtwa aronire rĩramũkenia, arathiĩ kwa registry of political parties aricabithia rĩtwa rĩu. Two things would be a possibility. One, akorwo hihi competitors, mũrengo wa Deputy President William Ruto nĩ marathire mbere yao kũricabithia rĩtwa, nĩgetha rĩtwa rĩu matikathiĩ kũregister kĩama kĩna rĩtwa rĩa Jubilee Asili. That is a possibility, ikorwo nĩ opponents ao marekire ũũ. But niĩ ndarora ũhoro ũcio, niĩ ndĩrona Mwonjoria wĩ gatũ wa bũrũri ũyũ wa Nairobi, o ũrĩa andũ mokaga kũhacũra, aramenyire arathiĩ aroria kana rĩtwa rĩu nĩ rĩcavĩtwo, arareserve nĩgetha agĩtwo agũthwo gwake eherere. Niĩ ndĩrona tarĩ mwonjoria wĩ gatũ. Na, na Which ndĩrona is good, that is, ũcio nĩ mũkenya, ũcio nĩ mũkenya wĩcirĩtie wega mũno. Tondũ rĩu Onaga ũcio haraihu. Ũcio nĩagwethwo nake rĩu, ũcio harĩa aronjokete, arahatĩte na corona, ũcio nĩonjoka. Na nĩ ũrona mĩena yerĩ no ĩkorwo ĩkĩmũbatara. Either way, mĩena yerĩ. Eh, Rĩu mbeca-inĩ. Rĩu menye mũndũ ũcio e mbeca-inĩ. Mwena ũrĩa wa Jubilee nĩ ũkĩũĩ nao nĩ marenda, matingĩenda ũhoro wa Jubilee Asili tondũ nao nĩ arakĩ popularity. Nao andũ a Jubilee Asili nao no mende rĩtwa rĩrĩa marĩrĩcabithie na hihi maregister a political party by the name Jubilee Asili. Rĩu koguo mũndũ ũyũ gwĩtwo Simiyu egĩũthi-inĩ mĩena yerĩ. Rĩu koguo haha nĩ the highest bidder haho, ona hata gũkorwo nginya akĩrĩrwo gaturwa, wahota kũigua nginya ena gaturwa handũ we. No reke tũrore rĩu ũhoro wĩgiĩ Jubilee Asili. Nĩ ũrona Mheshimiwa Deputy Dr. William Kipchirchir Samoei Arap Ruto nĩ egũhota gũkorwo akĩ gain ground kana ena ground njega athiĩ gũthondeka kĩama kĩngĩ kĩerũ na kĩcike tũtigĩtie mĩaka 2 kũrĩ gĩthurano-inĩ, kana nĩ ambũrane arĩ thĩinĩ wa Jubilee nginya akona tigiti ũyũ? Reke ngwanja ngwĩre ũndũ ũmwe. Government, tũngĩrora history ya Kenya kuma 1963, hingo ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩbomwo, tiga nĩ KANU yakorirwo ĩ consistent for some time, na hingo ririkana gũtiarĩ na kĩndũ gĩtagwo multi parties, tiga yogĩkire 202. Mũndũ ũguo ciama ti kĩama, ti ciama nyingĩ cioyaga thirikari rita rĩrĩ na gĩkoya hingo ĩyo ĩngĩ. Ciama ithiaga igĩthondekagwo after gĩkĩ coalition ĩno ĩkaharagana, ĩgathiĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩkaharagana. Koguo ndĩreciria ona angĩthondeka kĩama kĩngĩ, he would still make it popular, tondũ ririkane we ground ti mũndũ ũngĩ underrate, na ũngĩthiĩ ona ground kũrĩa macinani nĩkuo tũgĩtindaga, nĩ ũkũigua we nĩ very firm kũrĩa, andũ nĩ marakĩmwenda. Koguo we angĩthondeka kĩama kĩ, you see, the beauty of it nĩ atĩrĩrĩ, nĩ aroneka nĩ mũndũ frustratedwo kĩama-inĩ kĩrĩa ararĩ. Koguo nĩ ndingĩenda, ingĩciria still that would be a very wise move handũ ha kũng'ang'ana kũrĩa, na wang'ang'ana ũrĩa ũrang'ang'ana, ũrathiĩ ũgatunywo iturwa ciothe kuma bunge nginya Senate, ũga strip off maũndũ mothe. You'd rather have kĩama gĩaku kana mũrengo waku ũtarĩ na mbara icio nyingĩ. Na I can tell you, ndũngĩthaka na kĩama kĩngĩ register gĩtwo Jubilee Asili. It will be, no gĩtuĩke very popular actually, no kĩmakie Jubilee ĩrĩa original ũrĩa ũtarĩ wona, tiga nĩ harĩa rĩu andũ matangĩ declare nĩ akĩo nĩ ũndũ wa itĩ ciao ĩ, tondũ nĩ a Jubilee ĩrĩa ĩngĩ ĩ. But nĩ kĩama gĩkũ gain ground na gĩtuĩke very popular, very popular, hoping Simiyu nĩ egũkĩmahe rĩtwa rĩu. No, nĩ tũronire ũrĩa Senate ĩrekire, ũrĩa bunge kũrekirwo, aruna akwe a deputy president marahagũrwo iturwa-inĩ ciao, na deputy president akoretwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ ndeto ici, nĩ gũkira akirĩte. Nĩ ũrona ũhoro wĩgiĩ na tũrona andũ amwe nao arĩa maramũnyitaga mbaru manjia gũcoka makoiga ĩhĩ wa mũndũ ũcio nĩ arĩ marakara, ndarĩ kĩriganĩro, ta ũrĩa tũronire Mheshimiwa Kĩtũ Warũgũrũ agĩka. Nĩ ũrona ta ũhoro wĩgiĩ ambunge aingĩ a Mount Kenya gũkorwo magĩcoka na kuga ithuĩ we pledge our loyalty to the president nĩ igũtha rĩgũkorwo na Mount Kenya, na David Murathe ara, vice chairman wa kĩama kĩa Jubilee aroiga nĩ megũkorwo magĩthiũrũrũka thĩinĩ wa Central Kenya gũcokereria mũgĩkũyũ harĩa agĩrĩirwo gũcokereria? Nĩ ũrona ta ground ya deputy president thĩinĩ wa Mount Kenya ta ĩgũkorwo ĩkĩgũagũa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere? Wa mbere ni to me, Murathe ni ndamũ take serious. To me, Murathe is not a serious person, tondũ Murathe ona gĩtĩ gĩakwa ndangĩona, that one I can assure you. Leave alone gũkorwo akĩaria ũhoro wa itĩ ciene. Number two, njuge atĩrĩrĩ, ũngĩthikĩrĩria ground kana ũngĩthiĩ ground, to me Ruto nĩ ground aragain as opposed to kũ lose ground. Ũhoro ũcio wake wa gũkira na kuoneka tarĩ ũrahatĩrĩrio, andũ nĩ maramũiguĩra tha, nĩ aragĩa na sympathy vote, na ũgakora ground gũtuĩka ĩratuĩka more solid as opposed to gũkorwo atĩ nĩ ũgeciria atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩthararũkana. Nĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ mone makĩ retreat na magĩcoka haha nĩ handũ mũndũ areciria ũhoro wa legacy, na handũ mũndũ areciria ũhoro wa gĩthurano kĩu kĩngĩ, tondũ nĩ tũkwĩrĩirie. Koguo MPs aingĩ a gũkũ, kĩndũ kĩrĩa mareka nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ, ĩ hihi tondũ president ĩyo hakũ launch project, ĩ hihi tondũ nĩ nyendaga barabara na ĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩamba gwĩka haha ĩ nĩ gũ toe the line nĩgetha project ĩno ĩkorwo ĩ forthcoming. But I can tell you, ngoro cia andũ aingĩ ti sincere. Harĩa birinji ĩkahuhĩrwo nĩguo ũkamenya kũrĩa ngoro cia andũ aingĩ irĩ. And I can tell you, andũ aingĩ nĩ magathiĩ kũrũmĩrĩra deputy president, tondũ hingo matigakorwo na kĩndũ gĩa kũ lose. Rĩu thaa ici andũ marathiĩ nĩgetha, na nĩkĩo ndakwĩraga hingo ĩyo ĩngĩ, the best nĩ njĩrwo advice president, njĩmwĩra atĩrĩrĩ, rehe andũ ao othe including deputy president waku hakuhĩ, mumĩranie ngoro, tondũ andũ aya Angĩ kĩrĩa kĩratũma mwage kumĩrania ngoro, tondũ ona mwathiĩ PG mũndũ maheaga mweke wa kwaria na matiaranagĩria. Koguo andũ aya nĩ kuona marona mũndũ akagĩa na guoya, na nĩgetha gwaku gũtigathũke na ground yaku ndĩgathũke, na nĩgetha project cihote gũkorwo igĩũka na ahote gũkorwo akĩ launch project gwaku, na nĩgetha ona hingo ĩrĩa agoka gũthiũrũrũka ndakana kũ humiliate mbere ya andũ ĩ, ũgakĩamba gũkĩ retreat. But those are tactical retreats. I can tell you, hingo he hingo ĩgakinya andũ acio ngoro ciao tondũ nĩ irĩ kũrĩa irĩ, na ngoro cia andũ ateti aingĩ irũmagĩrĩra kũrĩa ngoro cia andũ arĩa mamathuraga irĩ, na tondũ ngoro cia andũ arĩa mamathuraga aingĩ nĩ tarĩu kũrĩa gwitũ nĩ njũĩ kũrĩa irĩ, koguo mũthia mũthia andũ magathiĩ kana ateti makarũmĩrĩra kũrĩa ngoro cia andũ o irĩ, na nĩ ũkona nĩ gũkagĩa na andũ rĩu nyingĩ fallout kuma mwena ũrĩa, tondũ president, ũririkane we nĩ term yake ararĩkia. Andũ nĩ mareciria ũhoro wa future yao, magathiĩ kũrĩa future ĩrĩ. Ũguo nĩguo njũĩ kũgathiĩ. Haya, o tũgĩthiĩ na mbere, ndĩrenda gũkũririkania, ũngĩenda ndeto ciĩgiĩ mathako, ndeto ciĩgiĩ wonjoria, ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũteti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ngathĩti ya People Daily ĩkoragwo ĩgĩkũrehera maũndũ macio mothe na njĩra ndikĩru. Na ũrĩa ũgwĩka tu no kũhũra *550*4#. Warĩkia gwĩka ũguo, ũgakorwo ũkĩgwatĩra ngathĩti ya People Daily ĩrĩa ũrarĩha o ciringi 10, no ciringi 10 peke yake, ũgakorwo ũgĩthoma maũndũ maya mothe. Na gũtirĩ registration, gũtirĩ app ũkũ download, gũtirĩ data ũkũhũthĩra, no kũhũra *550*4# ũgakorwo wĩna ngathĩti ya People Daily. Aya, ticking time bomb nĩ ngathĩti ya The Standard nĩguo yanĩrĩire na njĩra nene makĩria. Ticking time bomb ĩkiuga atĩ ngeithi gatagatĩ na BBI rĩu nĩ gũtũmĩte gũkorwo kwĩna ũiguano ũngĩ ũrĩa ũkĩte, no ngwatanĩro thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya itikoragwo igĩikara cycle ng'ima kana ũhoro wĩgiĩ referendum. Rĩu ngathĩti ĩno ĩkinyũkĩtie makinya karatathi ga gatandatũ na mũgwanja gũtarĩria atĩ kwĩna makũmbĩ na nditimũrano nene ĩrĩa ĩrĩho ĩgũka gatagatĩ ka Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ ũrona ndeto ĩyo nĩ possibility kana no kũhambatĩria tũrahambatĩria? Nĩ ũrona ũiguano ũyũ wa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Odinga nĩ ũiguano ũgathiĩ nginya thutha wa 2022 na ũkorwo ũkĩrehe mwerekero ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya? Wa mbere, ona itanacokia kiugo kĩũria kĩu, Njogu, nyambe njoe mweke ũyũ tondũ he kaũndũ ndaririkana kũrĩa andũ mahĩrĩirwo kũrĩa Gĩkomba, na mwaki wa Gĩkomba nĩ ũcokire rĩngĩ, na ndikwenda kuga nĩ mwaki, nĩ gũcinwo. Arĩa macinaga Gĩkomba nĩ macinire rĩngĩ. Unfortunate. Njuge it's really unfortunate, na ndũgame na andũ acio a Gĩkomba na ndĩmere atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo matu-inĩ wonaga maũndũ marĩa mageragĩra, na andũ acio mathiaga gwakia mĩaki ĩyo na gũcinĩra andũ acio a Kenya, especially mahinda ta maya kwĩna mũrimũ wa corona, mahinda marĩa andũ marageria gwetha ũboco na kũgeria gwetha gĩa kũrĩa, ũgacoka ũgathiĩ ũkamacinĩra indo ciao cia mamirioni maingĩ ma mbeca. Ũrogwatwo nĩ kĩrumi, na mwaki ũyũ wakagĩria andũ arĩa angĩ ĩrogwakanĩra maũndũ-inĩ maku mothe na ndũkanone kĩhurũko. Ũguo noguo ingiuga ũhoro wĩgiĩ Gĩkomba. Tũcoke haha mũndũ ũgwĩtwo Raila. Niĩ he ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie wa Raila. Raila is never genuine. Nĩ ũngĩnjũria, Raila athiaga handũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa arona kana ũteithio ũrĩa ekuona. Na ngwĩre, I can tell you without blinking atĩ coalition ya mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta, president wendete, na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga, na nyambe njoe mweke ũyũ kũmwĩra pole na kũmwĩra hone narua. Ndĩraigua kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Dubai, thibitarĩ maraiga ena minor surgery arekwo, arekwo mũgongo. Ndĩmwĩre pole na akĩhone narua. No ngwĩre ũndũ ũmwe, Njogu, ũcio ti ũndũ ũgũtũra, na ndiũĩ kana nĩũronire mũndũ ũrĩa, na nĩkĩo nyonaga kĩrĩa gĩtũmaga wone hihi Ruto akoragwo e bitter, na especially na kuona handshake ĩyo ũrĩa yokire, nĩ tondũ okorwo he mũndũ niĩ njũĩ ũĩ Raila wega nĩ Ruto, na nĩ oĩ waganu wake na kĩ. Korwo nĩ ũrarorie headline ya ira, ambĩtie gwetha andũ a kũmwĩra atĩ arũgame 2022. Ĩ ũhoro tiwe waima naguo nĩ gũtindĩkĩrĩrio aratindĩkĩrĩrio rĩu nyingĩ rĩu nĩgetha rĩu coalition ĩno maũndũ marĩa ĩrageria gũbanga kana share powering kĩrĩa ĩrĩa megũbanga, akorwo atĩ we nĩwe ũgakorwo presidential candidate. Rĩu ũrambirie gwetha andũ a kugĩrĩria makiugaga ĩ Raila nĩwe tũkenda atuĩke president, nĩwe tũkenda eke atĩa kĩ, na icio nĩcio tactic iria atũmagĩra. And I can tell you, niĩ ona ndirona 2022 ĩgĩkinya yo yenyewe me hamwe. There's going to be a fallout nigetha agerie gwĩka atĩ gwetha realignment cia njĩra ciake cia gũthondeka thirikari. Koguo niĩ no ngwĩre ithe Jaramogi na baba wa Uhuru, mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta, marĩ o hamwe and they fell out. Mũndũ ũcio na nyũmba yao gũtirĩ handũ mũndũ magaikarania nake kũgĩa na kĩhiko kĩngĩgĩa ciana. Ona ihu rĩtarĩ kana ona matakinyĩte handũ ha thugunda kũgĩa mwana, mũkorwo mũborete out na Raila. So no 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 njĩra aretha, no mĩri aretha, no mĩri aretha, ethaga power, na nĩwona sincerely nĩ amĩonete. Ithe ndũigua nginya nĩwe ũkorwo na sanitizer wathiĩ Capitol Hill wĩna. Aya, aingĩra thĩinĩ wa Ford Kenya, Mheshimiwa Raila Odinga rĩrĩa aingĩrire nĩ gĩatũkanire, gũgĩtuĩka kwĩna NDP na akiuma agĩthondeka NDP na gũgĩtigwo na Ford Kenya ĩrĩa ya Wamalwa. Nĩ aingĩrire KANU, KANU nayo ĩkĩahũka kũgĩa gũkĩgĩa LDP na gũgĩtigwo KANU ĩrĩa yacokire rĩu kweherio wathani-inĩ. Agĩcoka akĩingĩra, nĩ araingĩrire Jubilee. Ũguo noguo gwĩka. No tuge nĩ njatũkanu. O, nĩ njatũkanu rĩu na nĩ kũmiumania kũmiumania harĩa. No tuge atĩ mũtaratara ũyũ wa ngeithi nĩ warĩ wa bata makĩria maiguithanie, no njĩra ĩrĩa yagerirwo nĩyo ĩngĩtũma kana nĩyo ĩrehete mbĩtĩka thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, Njogu, na nĩguo ndũraga njũragio: bũrũri ũyũ tũgũtũra kana bũrũri ũyũ tũrĩikaraga na the rule of law, watho, kana tũrĩtũraga na discretion? Bũrũri ũyũ mũndũ arĩhotagwo akarega nĩ athurwo, tũkamũthaitha, tũkamũhe positions, tũkageithania. Mabũrũri marĩa mothe me thayũ bũrũri ũyũ wata president atwĩraga atĩ endaga kũgĩa thayũ, no mabũrũri marĩa me thayũ bũrũri ũyũ ti kũgeithanio mageithanirio, nĩ andũ marespectaga the rule of law. Wahotwo ũgetĩkĩra nĩ wahotwo. Na kĩrĩa gĩtũmaga andũ magĩe na confidence na mũrengo fulani hingo ya gĩthurano nĩ tondũ nĩ magĩaga na confidence na policies cia andũ acio, na kĩo andũ maheire Jubilee powers kana hinya wa gwathana. Rĩu koguo hingo ĩrĩa you bring other people on board, niĩ kũrĩ niĩ, in as much as nĩ ũrenda kũrehe bũrũri hamwe, then they should also keep their distance, a distance it, matigoke thirikari-inĩ mũno, tondũ he ũrĩa mwabomete thirikari na he arĩa mwethete thirikari nao na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mwetĩkĩtie. Koguo in as much as you bring other people on board, nĩ moke ma support kĩoneki kĩanyu, ti moke marehe policies ciao. Tondũ because niĩ ndĩna guoya ũmwe mũnene mũno, Njogu, and I will say this on national TV, atĩ ta rĩu ũguo tũrathiĩ andũ maitũ makĩ out na tũkaigua nĩ kwagĩa na senate nĩ gwathiĩ na parliament nĩ gwathiĩ na tũgacoka tũkoneka tarĩ na I am sure mũndũ ũngĩenda Raila angĩũrio no advice president arehe andũ ake a rũrĩrĩ rwake thirikari-inĩ magetagwo ng'ania ng'ania, na iguĩte kaũndũ kau nĩ karambĩtie atĩ tũrarehe gĩkũyũ gitũ na kĩ na kĩ nĩgetha finally achieve kĩndũ kĩrĩa kĩmũtũragia gĩtagwo 42 against 1. Rĩu twagĩrĩire tribe ĩngĩ no tũgĩtuĩke 43 against 1, ĩtuoneke tarĩ ithuĩ twĩyendete, and that would be a game angĩrĩa nayo kana angĩgeria kũgĩa na political mileage nayo. So I would ask the president, tondũ nĩtũmwendete mũno mũndũ ũyũ, onokorwo nĩ mũndũ nĩ mũrata wake akae mũikaraga haraihu akĩmenyaga ona ti mũndũ mũngĩhoya ũhingĩte maitho atĩ mũkĩhoya ũguo Raila ũguo nawe ũgakorwo nĩ nginya ũgaikara ũracũkĩtie maitho, tondũ no acore anything. Ĩ nĩ mũndũ ũcoraga anything na nĩ mũndũ ũrehete, tondũ mũndũ wamenyekanaga. Njogu, ta rĩu we tũkũĩ tũĩ wĩ Njogu na ũmemerekia waku na history yaku kũrĩa umĩte, na tũkamenya consistency yaku na ũrĩa ũkĩte na wakinya hau ũkinyĩte. Koguo na Raila tũramũrora kuma na hau thutha, no tũra tũkuga ũhoro wa Waigũrũ. Kĩndũ kĩrĩa tũĩ kĩa Waigũrũ twaiguire rĩa mbere nĩ oete kanyamũ handũ. Rĩu koguo ona rĩu angĩoya ũhoro ũcio tũnyitithanagia ũguo. Koguo Raila tondũ nĩ tũmũĩ nĩ wa kũrehe njatũkano ciama-inĩ, I am sure it's the same thing, ũguo nĩguo gũkũhanĩka na already ĩkĩrĩ kuo anyway. Ngathĩti ya mũthenya wa ira nĩ ĩraugire atĩ nĩ gũtindĩkwo, aratindĩkwo arũgame gĩturwa gĩa president. Thaa ici nĩguo mweneni ũrĩa mũnene ũronekana ta angĩtuĩka president. Watara numbers ciake ũgakora atĩ nĩ arĩ kĩrĩndĩ kĩnene mũno kĩmumaga thutha, ũcoke anengerwo system ĩrĩa ĩkũmũteithĩrĩria. Ndũrona ta ĩngĩkorwo ĩna ũritũ makĩria, ena ũritũ makĩria rita rĩrĩ gũkĩra ũrĩa anakorwo ena ũritũ? No kũgeria gũ take advantage ya system ya ũndũ ũmwe ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩ he hingo birinji ĩkũhuhwo na political alignments nĩ igwĩkwo. And I can tell you, no akorwo na ũritũ, no nĩ haritũ gũtuĩka president. Hingo ĩrĩa gũkũgĩa na total fallout, hingo ĩrĩa andũ mekwĩ redefine, tondũ Njogu ndĩrakwĩra maũndũ marĩa maingĩ ũrona thaa ici ti maũndũ ma maũndũ marĩa andũ mĩsimamo ĩngĩ ũraigua na andũ ti ya ma. Mũthenya ũrĩa birinji ĩkahuhwo andũ marute ngoro ciao, wathikĩrĩria andũ aku ground ũrĩa maraiga ĩ wathikĩrĩria ĩ kĩ maraiga kĩ namba 2 bas uka nayo kanĩrĩra ruti ĩyo. Rĩu andũ aingĩ maregeire hau nĩgetha mahote ku enjoy projects, mahote gũkorwo na thayũ kũrĩa makĩ roll out projects na kĩ na gũtigokwo hihi wa isolate rĩu matiangĩoka kũ launch project kwanyu na kĩ ĩ maũndũ ta mau woneke ta wĩ friendly na thirikari. But mũthenya ũrĩa birinji ĩkahuhwo, Andũ aingĩ matirĩ ngoro ta ya Moses Kuria, andũ aingĩ matirĩ ngoro ta ya Kĩmani wa Ichung'wa, arĩa matĩkaga stands na maka declare stands yao ũguo, kana andũ ta ithuĩ tũtĩkaga stands na tũtekũkĩmaka mũno. Andũ aingĩ ngoro ciao nĩ hũthũ, koguo mambĩte gũikara keheri-inĩ magakira ũguo, no he handũ magakinya njogu marie, na harĩa makaria hingo nĩguo tũkamenya atĩrĩrĩ, thirikari ũritũ wake ũhana atĩa na ũritũ wa mwena ũyũ ũngĩ ũhana atĩa. But I can tell you, Raila, niĩ kũrĩ niĩ nĩ njũĩ ndagatuĩka president wa bũrũri ũyũ. Na ũririkane igoti rĩa mũingĩ no rĩrathiĩ na mbere na gũikia kura na kũheana mawoni mao na itũmi iria ciao cia, cia kana Waigũrũ athiĩ na mbere kana ndagathiĩ na mbere kana ahagũrwo kana acoke wabici. Nĩ ngũkorwo ngĩcithoma no Jubilee nĩ ĩraingĩrire ĩna offensive ĩmwe nene makĩria kana ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka ya gũthiĩ ĩkĩgĩraga ciama. Already KANU ĩ thĩinĩ, Wiper nĩ ĩrekĩrire kĩrore, chama cha he mũndũ ũrogaga Chama cha Mapinduzi kĩu nĩ gĩa Tanzania, chama cha mashinani. Ndĩrona ta kũrĩ na kĩhuhũkanio gĩa coalition ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩoya andũ aingĩ na gwakinya nĩ gĩthurano na formation iria cia gĩkabira nĩ igũkorwo igĩcoka ũndũ ũrĩa to Mũgĩkũyũ na Mũkalenjin ũgakorwo ũrĩ namba-inĩ igĩrĩ angĩkorwo nĩho andũ magakorwo ho njĩkĩre ndeto ĩyo ũguo. Na ndũrona ta gũgakorwo kwĩna ihinda iritũ mũno kũrĩ Dr. Ruto? You see, ta rĩu ũngĩrora rĩ, no nginya ũrore atĩrĩrĩ, andũ arĩa maroka on board rĩ, are they serious contenders? For example, chama cha Mashimoni, nĩguo ndĩgĩtaga. Mashinani. Mashinani, toguo, no Ũcio nĩ warumirwo nĩ andũ aya. Rĩu arahũrĩra ngita mũhuko. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, we nĩ kũrĩa aimĩte region yake, ushawishi wake kũu ũhana atĩa as opposed to a deputy president? In as much as nĩ ũreka coalition, you must do a coalition with serious people. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, coalition nĩkĩo ũrona ta rĩu Mwangi wa Kĩnjũria akĩregister kĩama, tondũ coalition rĩtwa rĩu kũu kuga tondũ nĩ moka in politics nĩ rĩka significance ĩkoragwo nako, no nginya ũngĩyũria weight ĩrĩa. For example, ta rora Ikamba-inĩ. Ikamba-inĩ is now divided. Ngiru araiga ayona gĩtĩ arenda kũrutwo nĩ Kalonzo, ta ũrĩa ũraigua mũndũ gwĩtwo Waigũrũ akiuga atĩ nĩ akristo marenda. Koguo Ikamba is divided. As much as Wiper nĩ yoka mũthama nĩ ũcio, they are falling out. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nake ũgwĩtwo Mutua nake na kĩrĩa. Koguo ti kĩndũ significant gĩoka, ti numbers ta rĩu Wiper gũka Jubilee, ndũngiuga nĩ warehe Ikamba rĩothe Jubilee. Mũndũ ũgwĩtwo chama cha mashinani gũka Isaac Ruto, ndũngiuga nĩ warehe andũ Kalenjins kĩrĩa. Koguo still niĩ ndirĩ ndĩrona ũritũ ũcio mũnene. Ĩĩ. Haya, reke twambe twĩthiĩ kũrĩ igoti rĩa mũingĩ tũrore ũrĩa mawoni matiganĩte ũrĩa maneanwo. Haya, nĩcio icio ciĩ thĩinĩ wa screen. Angel Moses Macharia aroiga Waigũrũ egũkorwo e gavana wa kerĩ gũthiĩ mũciĩ. Oya ndeto ĩno ũguthũkie bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Nĩ kamĩtĩ ya Senate nĩyo ĩgũkorwo ĩkiuga ũguo. Thank you. Kevin Donga aroiga aende tu home, roho safi. Ngiru pia tunamtaka nyumbani. Gũthire governors atumia mangĩinũka. Haya, ũyũ nake ndĩ mwena wa Facebook nĩ Coach Maina wa Manchester. Coach Maina Manchester wa Thika aroiga nĩ acoke arĩkie tamu yake, nĩguo Coach Maina Manchester wa Thika aroiga. Nancy Gitonga ainũke, kaĩ kwĩ wa nda na wa mũgongo Waititu alienda, so hata yeye home. Nancy Gitonga nĩ ahĩtũkia igoti rĩrĩ. Ũcio nĩ jaji Nancy Gitonga, nĩwe auga aende home. Mũtugi Niano nake aroiga Waigũrũ nĩ arrogant na ndakoragwo atĩĩte professionals, let her go home tuone kama Kirinyaga itasimama. Mũtugi wa Mĩano, jaji wa igoti rĩa mũingĩ. Kũgerera Twitter, Esther Gakuru aroiga niĩ ndikuga ainũke kana aikare, aikari a Kirinyaga nĩo moĩ ũru kana wega wake. Haya, nĩ hĩndĩ wĩra tiri-inĩ. Londiani aroiga Waigũrũ nĩ acoke wabici hadi 2022, nĩguo aroiga. Londiani nĩwe ũraheana woni wake ũguo. Ngure Gĩtema nake aroiga hapana, ainũke biũ. Wish all governors wanaweza fanyiwa petition uone ni wangapi wanakula pesa za Wanjiku. Na aroiga ekũrĩa mwena wa tuned from Qatar. Ngure Gĩtema e mwena wa Qatar. Ĩĩ. Haya, kũgerera SMS 21182, Karoki kuma Kahawa West, Njogu haha hatirĩ wa nda na wa mũgongo, Kiambu nĩ gwatherire ona Kĩrĩnyaga nĩ gũthere. Macio nĩ mamwe ma mawoni marĩa mararutwo megiĩ impeachment ya Mheshimiwa Anne Waigũrũ. Igoti rĩa mũingĩ rĩkĩheana woni wao kana itua rĩao, na kũringana na aingĩ, majaji maingĩ nĩ marĩa moiga Mheshimiwa Anne Waigũrũ akĩambe akĩhurũke wĩra, etherwo light duties ingĩ harĩa angĩkorwo agĩciruta. Ĩyo na hingo ĩngĩ aigĩte Atĩ ndagĩtarĩ amwĩrire arute light duties. Now tũgĩthiĩ na mbere, he ũndũ wambĩrĩirie naguo na o, nĩ ndeto ĩrarehire ngucanio. Nĩ ngũririkana my friend and brother Dennis Itumbi nĩwe wanjĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ndwari ya Mheshimiwa Raila Odinga, na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũtongoria akorwo ndangĩrwara, ũkona ndeto ĩyo nĩ ĩrahithĩrĩrwo. Na ithuĩ gũkũ tũrĩagwo nĩ mũtwe, ũkoragwo wĩrĩte o mũndũ ndiraigua wega, ndiraigua wega. Nĩkĩ kĩngĩtũma inyuĩ mwarwara mũtiendaga tũmenye nĩ mwarwara ikonyo? Ndwari wa mbere tuge gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara, that is number one. Na niĩ kũrĩ niĩ ndionaga arĩ wega atĩ kũhitha wĩ mũrwaru, no gĩsiasa especially andũ acio anene na kũu kũrwara kwao nĩ kũ nĩ gũtũmaga nĩ kwelicitaga maũndũ maingĩ mũno. One, megiĩ gĩsiasa, na two, maũndũ personal, tondũ nĩ ũkuona andũ nĩ kũrĩ andũ makenagĩrĩra ona andũ arĩa angĩ marĩ arwaru, which is really unfortunate. No ingiuga korwo niĩ no njũrio, nĩ wega mũndũ ona nĩgetha ũkĩhoerwo hatirĩ bata wa gũkĩhitha atĩ wĩ mũrwaru. Na no rĩu personally andũ nĩ makĩendaga gwĩka atĩ ta rĩu Raila nĩ wona nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũkũrũ na kĩ rĩu, koguo kwĩrwo nĩ mũrwaru andũ nĩ ũgũ cause jitters. Koguo gwĩciria nĩkĩo gĩtũmaga hihi andũ mahithe. No niĩ kũrĩ niĩ Njogu ndionaga gĩtũmi kĩa mũndũ kũhitha nĩ mũrwaru, na ona andũ kũmenya ũrwarĩte kũ, nĩgetha ona magĩkũhoere ona na magĩkũige mahoya-inĩ. Niĩ kũrĩ niĩ ndionaga he bata wa kũhitha. Na maraugire nĩ minor surgery na tũkũhoya akĩhone na ihenya. Reke rĩu tũgarũrũkĩre tũrore ndeto ĩngĩ, na nĩ ndeto ĩkoretwo ĩna mbĩtĩka, na nĩ ũhoro wa SGR Ikonya. Na igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩraugire atĩ mũtaratara ndwarũmĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ SGR. Na rĩu documents iria itwarĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩa gũcokia cira riko ironania atĩ ũrĩa warĩ Attorney General Githu Muigai nĩerĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ tender, nĩyo Public Procurement Oversight Authority, PPOA, that mĩario gatagatĩ ga thirikari to thirikari ndĩeheretie Kenya Railways gũtigĩrĩra atĩ tenda ĩno nĩ yaheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ikĩro nĩ ciarũmĩrĩrwo na wagĩrĩru ũrĩa wĩho. Na ndeto ĩno ĩraria ũhoro wĩgiĩ SGR na rũni rwa 500 billion. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩa Mohamed Ali, mũmbunge wa Nyali, arathiĩte igoti-inĩ, I mean, ara petition, arokaga mbunge nĩgetha na akona signature 90 ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo kwa CS, mũndũ ũgwĩtwo James Macharia. SGR, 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 kũratuĩka ũtheri ndũrĩ warutwo ũhoro wĩgiĩ SGR. We nĩ makinya marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkinyũkia, na nĩ ha twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtindĩkĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya nĩ mathiĩ wega na ciũria itige kũrio o hĩndĩ o hĩndĩ ũhoro wĩgiĩ SGR? Na kũringana nawe, nĩ wonaga ĩna maciaro marĩa magĩrĩire? One, nĩ tũbatiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo forensic audit ya kĩndũ gĩgwĩtwo SGR. Nĩ tũbatiĩ kũrehe maũndũ mau mothe bare. We need to put all documents on the table nĩgetha ma scrutinizwo nĩ mũndũ o wothe. Njuge igoti rĩkĩona atĩ project ĩyo ndĩaprocurirwo wega, na naiguo professional opinion nayo nĩ waigĩte atĩ procurement process ti njega. One, ngũcokia thutha Njogu, ũririkane nĩ twaragia ũhoro wa cost ya rĩru ĩyo, na nĩ kũririkana kĩrĩa gĩatũmire Uganda fall out on project ĩyo kana mage tũnyitane nao nĩ tondũ nĩ maigire cost ĩrĩa Kenya ĩraka nayo reri ĩyo ĩ igũrũ mũno makĩria. Nĩ kũririkana tũkĩrehe aspect nginya ya Ethiopia. Ethiopia, they also did a standard gauge railway nene na at a very low cost compared to ya Kenya. Kĩũria kĩa mbere gĩkoragwo kĩ rĩrĩ, kana mbeca iria twarĩhirio gwaka reri ĩyo nĩ cia biũ, na kana he andũ marĩ na kickbacks reri-inĩ ĩyo, na arĩa marĩ na kickbacks nao kĩũria twĩyũrie nĩ yaũ, tondũ to me, to date, economic viability ya reri ĩyo ndĩrĩ ya manifest. Na ti kuga atĩ in future ndĩke manifest, but I can tell you in terms of kĩrĩa ĩrehaga na in terms of kĩrĩa tũrĩhaga rũni, nĩ harĩ ũtiganu, itikorwo ikinyanĩrĩte. Koguo nĩ njuga nĩ tũbatiĩ gwĩka forensic audit, nĩ tũbatiĩ gũcoka ũhoro ũcio. Njogu, reke ngwĩre, nĩ ũhoro ũrĩthiĩ ũrehe thĩna mũno, na nĩ ũraiguire nĩ wambirie kwario. Ndaiguire nginya mũndũ mũtumia ũyũ gwĩtwo Aisha Jumwa onake akĩaria ũhoro ũcio, na iguire mũthama nake nĩ aingĩrĩirie ũhoro ũcio. Let us do a forensic audit. Reke tũigĩrĩre document ciothe metha-inĩ, reke tũmenye kwarĩhĩtio atĩa, what is the cost of 1 kilometer of standard gauge railway kũrĩa kũngĩ, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo he mbeca ciorire ĩ, ciorĩire ha na nũ wathire nacio. To toguo tũraria ũhoro wa KEMSA, no toguo tũraria ũhoro wa KEMSA. KEMSA when maraprocure atĩ face mask kakotoni kamwe at 4000, the question is, ũgũrĩte we chemist-inĩ karendio 1,000 na magana maigana ũna, why would a government, na nĩ ĩragũra in bulk, na ũramenya wagũrĩte in bulk nĩ warehe kĩrĩa, nĩ warehe kĩndũ gĩtagwo economies of scale, tondũ nĩ wagũra nyingĩ ũkwenderio raithi, so probably ona no wenderio nginya 800. Why is it that government is buying at 4000? Nona ciũria iria twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria. Koguo standard gauge railway nayo nĩ tũbatiĩ gũcoka ho twĩyũrie ciũria, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũthere, tondũ meririkane atĩrĩrĩ, Njogu, mũrigo wa kũrĩha nĩ ithuĩ twĩnaguo, mũrigo wa kũrĩha nĩ ithuĩ twĩnaguo, na nĩkĩo tũraria ũhoro wa debt levels cia bũrũri ũyũ. Koguo twĩna right ona ithuĩ ya kũũria atĩrĩrĩ, yakirwo na mbeca cigana, na kilomita ĩmwe nĩ mbeca cigana, is it viable, na kana mahĩtia nĩ kwarũmĩrĩirwo process ĩrĩa yo ya procurement, na ĩkorwo ndĩarũmĩrĩirwo, no wafaultire, na andũ acio matĩkĩrwo makinya marumu ma kĩwatho, nĩgetha Kenyans, andũ merute atĩ it is the same thing tũraria ũhoro wa Kĩrĩnyaga. And I think procurement nĩ kwenda ĩgĩe na njĩra ĩngĩ. There need to be a change in procurement laws, tondũ procurement nĩ yatũma maũndũ maingĩ mũno moru mekĩke, na twĩkore twĩ ta bũrũri ona counties twĩ handũ horu mũno. Koguo ndĩreciria nĩ tũra need kũ review our procurement procedures na to involve a lot of openness. Niĩ ndĩciragia atĩ nĩ tũrabatara nginya gũkorwo atĩ members of public nĩ mara scrutinize. We can have members of public who can come na metĩkĩrio gũ sit at the evaluation level, atĩ it's an open process. Evaluation nĩ ĩrekĩrwo, tondũ evaluation nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ, the evaluation committee ĩrekĩra evaluation Mombatha, tenda ĩraheanĩrwo Kiambu, no tenda ciarĩ cia gwĩkwo atĩ evaluation nĩ ĩrekĩrwo Mombatha, anga ĩrekĩrwo Gĩthumo. Wacoka ũkaigua contractor nĩ aronetwo ahaica ndege arorete Mombatha, ũrĩa ũngĩ nake arahaica ndege arorete. Of course mathiaga gũ compromise andũ acio a evaluation. Koguo niĩ no njuge there need to be some openness, na tũrabatara kũ review watho wa kũhe procurement na kũheana tenders, nĩgetha to allow even members of the public. Okorwo barabara nĩ ya Kiambu, okorwo nĩ barabara ya Thĩndĩgua, evaluation nĩ ĩkĩrwo harĩa Kiambu town in an open hall, handũ andũ othe marona, andũ othe magĩũka marore qualification in a very open way, so, nĩgetha tũgĩe na transparency, Njogu. Na tukiaria ũhoro wĩgiĩ ungumania, nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũmbunge wa Sirisia John Waluke nĩ agũkorwo agĩtuĩrĩrwo thutha wa kuonekana ena mahĩtia ma ũici wa ciringi mirioni 297. In fact, nĩ scandal ya mbembe ya mirioni 314, 314,000,000. Nĩ twanjia kũnyita thamaki iria nene. Ngwĩciria hau nĩ tũthiĩte wega. Kana no gathamaki? Kau Nĩ gathamaki. Kau no gathamaki, bado tũtirĩ tũrakinya ko gakĩrĩ ona no kanene, no ti kĩnene, ti gĩthamaki. Karĩa ga gatagatĩ-inĩ. Nĩ ga gatagatĩ-inĩ, ko no karĩo nĩ mũndũ ũmwe ĩ, ti ta ĩrĩa ĩgarũragwo nĩ andũ erĩ. But tuge again, kĩndũ kĩrĩa twetereire kuona nĩ ũngĩrora magnitude ya mahĩtia nĩ determinaga nayo judgment ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Twetereire kũigua ũmũthĩ ũhoro ũcio, no twarie wega mũno rũciũ, tondũ no tuge mũndũ nĩ abaindirwo guilty, tũcoke tũigue mũthĩ ohwo mĩeri 6 kana bond ya kana cash bail ya 100,000, whereas tũraria ũhoro wa milioni. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩigua ũhoro wa mĩaka 20 kana kũrĩa gũcokia mbeca icio. We need to have tũgĩe tũigue itua rĩrĩa rĩatuo nĩ commensurate na mahĩtia marĩa mekĩte atĩa, marĩa mekĩtwo. Koguo Njogu, still one ke ngwĩre handũ ngwenda to discuss ũhoro ũcio, Njogu. Twĩna big problem ĩra exist between the DCI na mũndũ ũgwĩtwo Haji, DPP. Nuruddin Haji. Nuruddin Haji. Me, I'm a firm believer and I've been to courts. Niĩ nĩthiĩte magoti na ndanacira macira maingĩ mũno in person, ngeirũgamĩrĩra in person. Na niĩ nĩ njũĩ to a big extent, niĩ ũngĩnjũria, as much as magoti nĩ meragwo nĩ ti credible, to a big extent magoti nĩ marĩ some credibility, tondũ igoti ti rĩa kũ-joke. Igoti rĩroraga na ĩroraga facts. Actually, andũ arĩa maraungumia ũrĩa mareka thikũ ici mara compromise DCI nĩgetha atware cira flimsy, kana age gwĩka investigation njega, age gũ piece evidence together, na nĩ hage disconnect, na nĩyo nĩ kũgĩa na hage na connection ya rĩrĩ, the investigating officer ũrĩa wa kwa DCI and the prosecuting officer wa kwa DPP, they should be able to gũkorwo makĩruta wĩra hamwe, nĩgetha including the spirit of what was done nĩ mũndũ ũgwĩtwo DCI, roho ũcio kana the spirit, what you call the spirit, ĩkorwo noyo ĩna mũndũ ũgwĩtwo DPP agĩthiĩ gũ prosecute, na nĩ aramenya flow na nĩ aramenya ũrĩa gũ connect one thing after another. Rĩu DPP acomplainaga atĩ evidence ĩrĩa yareherwo nĩ DCI ti njiganu, na rigoti tũtũraga atĩ magoti maitũ ĩ matiranyita andũ acio. Watwarĩra jaji cira flimsy, watwarĩra jaji evidence ĩtarĩ nginyanĩru, matikoragwo na ũndũ ũngĩ manjĩka. Tiga kũrekia mũndũ ũcio. Koguo nĩ ndĩrenda korwo DCI no arute wĩra mũtheru, korwo DPP nake no etĩkĩre manyitane marute wĩra mũtheru, matware a watertight case mbere ya igoti, then nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩ eradicate kĩrĩa. No rĩu andũ arĩa aungumia nĩ mamenyire ũthiaga thigari cia DCI mũkabaga nao DPP chĩ chĩ, so by the time cira ũrakinya igoti-inĩ ti cira wĩna magũrũ, no kwĩrwo kũrerwo nĩ atwarwo nĩ ũndũ wa mbeca cigana ũna kĩ figures ikagwetwo hau, wacoka ũkaigua at the end of the day atĩ nĩ kwaga wĩira na mũndũ nĩ athiĩ. So reke twambe tuone na ũyũ mũthĩ tũigue sentence ĩrĩa ekũgũthwo mĩaka igana njera. Tũngĩenda kuona mũndũ ta ũcio tũigue nĩ ate gĩtĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia ta mau. People would now take it serious. Ĩ makamenyaga atĩrĩrĩ, he ũndũ ũngĩka nginya gĩtĩ gĩaku gĩthiĩ. Tondũ ũngĩohwo makĩria ma mĩeri ĩtandatũ njera, the law is very clear, nĩ wa lose kĩ? Gĩtĩ gĩaku. No rĩu ũkũigua ohwo mwaka ũmwe kana ĩrĩ with an option of a cash bail ya mirioni 1 kana 2, which mbeca iria aragwetanio nacio nĩ mirioni 100, koguo ku afford mirioni 2. We also need to gũkorwo ũcoke tũcoke harĩa hegwĩtwo penal code itũ nĩgetha tũrore penalties iria cihũranagwo. We need to adjust them upwards, tondũ ũthiaga ũgakora mahĩtia mangĩ nĩ mahĩtia ũkĩmaigua makĩgwetwo nĩ manene mũno, no mathiĩ igoti-inĩ warora fine ĩrĩa jaji ohetwo nĩ watho gwĩkĩra, erĩtwo fine ya not exceeding 3 million, not exceeding 1 million, no mahĩtia mahĩtĩirie andũ aingĩ, andũ aingĩ magakua mathibitarĩ nĩ ũndũ wa kwaga ndawa na kĩna maũndũ mau, no ũgakora sentence ĩrĩa mũndũ kana itua rĩrĩa mũndũ aratuĩrwo jaji nĩ muohe nĩ watho. We need to review maũndũ mau upwards nĩgetha tũhote gũkorwo atĩ mbara ya corruption nĩ tũrathiĩ na mbere kũmĩka atĩ. Ah, nĩ njũĩ nĩ twaririe mũno mũno, bwana Ikonya, ndigĩtie o tũmaũndũ twĩrĩ tu. Ah, nĩgetha tũkĩrĩkie, no borithi nĩ maracindana na COVID-19 nũ ũkũrĩa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ah, tondũ kũratuĩka the last 5 months, gwa kahinda ka mĩaka 5, borithi mĩeri nĩo 5. Moragĩte andũ, mĩeri 5, borithi nĩ moragĩte andũ aingĩ makĩria, na in fact nĩ kuma mweri wa January nginya mweri wa ĩtano, na angĩ nĩ kũratuĩka circumstances iria citũmĩte moragwo ti itiratwarana na kĩwatho. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa rũhonge rwitũ rwa borithi? Nĩkĩ gĩkĩ kĩhĩtanaga ũhoro wĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya borithi na raia? Ngwĩciria tũrabatara kũ review ũhoro. Ũngĩrora andũ arĩa moragĩtwo within the last 5 months only, moragĩte andũ 101, 101 people within the last 5 months, na arũme nĩo mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ arũme nĩ 99, atumia no moragĩtwo erĩ, na andũ angĩ njogu nĩ very innocent. You remember kamwana karĩa kararathĩirwo balcony-inĩ kwao mũthenya ũngĩ haha, mwana very innocent e balcony-inĩ kwao, atĩ tondũ thigari nĩ iraingata andũ nĩ ũndũ wa curfew na kĩ. Nĩ tũrabatara kuoya makinya marumu mũno kwĩ mũthigari wothe watũmĩra excessive force, ona tiga ona oragĩte, ona gũtũmĩra hinya akagu, tondũ ũmenye acio nĩ andũ arĩa orage tũraria ũhoro wao, andũ arĩa agurarie, ĩ andũ arĩa agurarie, o mũndũ ũkiraga ũkaigua o wakira ũkaigua ibuti rĩrĩa wahũrirwo haha kana mateke marĩa wahũrirwo kana kĩ nĩ waingĩ. Actually andũ arĩa aguraria they in the thousands, ũngĩona makuĩte andũ 101. Njuge atĩa? Njuge nĩ tũrabatara handũ tũcokie sanity kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo police force-inĩ, tondũ gũtũmĩra excess power na hingo ĩrĩa mũndũ na hingo kwanja ũngĩthoma ngathĩti ĩyo wega nĩ ũkuona maraiga atĩ in most cases, in actually over 50 cases, andũ arĩa mara deal nao nĩ mũndũ ndarĩ na itharaita ona rĩrĩkũ, nĩ mũndũ helpless, nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ kĩngĩtũma mũthigari aigue e threatened, and yet agathiĩ akamũhũra na akamũraga. It is wrong na no tũmĩ condemn with the strongest term possible, na tuge IPOA ĩrute wĩra wayo, ĩke investigation ya maũndũ mau mothe, thigari icio nĩ prosecutwo, na reke tuone mũthigari ũrĩa ũtwaraga andũ njera we mwenyewe agĩthiĩ njera, reke tuone andũ acio magĩkinyũkĩrio makinya, reke tuone magĩte mawĩra mao, nĩgetha ona borithi iria ingĩ ciĩ wĩra-inĩ ciĩrute. Number two, nĩ toguo nao gũthiĩ kũu police force-inĩ ĩyo twĩyũrie atĩrĩrĩ, kana nĩ kũrĩ maũndũ namo macabaga tũtoĩ, because also believe no ũkorwo na stress levels ici igũrũ, kana makorwo nĩ mararutithio wĩra. Ta rĩu thaa ici hingo ya COVID nĩ makoretwo makĩruta wĩra ũrĩa mataruta, they are manning roadblocks throughout. Nĩ koguo no nginya tũngĩrora atĩrĩ nao in terms of remunerations, kana nĩ mararĩhwo wega, kana nĩ maraikara wega, na matigakorwo rĩrĩ kana nĩ mĩtwe mahigũkire na tũtimenyaga if they have psychological issues that need to be dealt with. Ĩ tondũ no andũ no tũgĩbatiĩ gwĩka atĩ tũrore stress levels ciao ihana atĩa, nĩgetha nao tũmenye harĩa mbugi yatereire mũriha, tũmenye exactly nĩ ha, tondũ mĩtugo ĩyo niĩ tũtithiĩte wega. Mĩeri 5, andũ 101. COVID ũragĩte kĩ? A1K. Ah, A120. A120 wona rĩu hakuhĩ kũmakinyĩra. Iratwara. Waratwara no kuo ĩni. Aya, reke twambe tũikũrũke nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, kũrĩa Ndegwa wa Gathũngũ aratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ endia a mĩtumba thoko-inĩ ya Kongoea ũrĩa tũmĩthiru. Ndegwa wa Gathũngũ, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra rĩu, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Njogu wa Njoroge wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na ta ũguo wauga nĩ atĩ makĩria ma mĩeri 3 mĩhĩtũku twarĩ o haha tũkĩmũrĩka ũrĩa wonjoria wa thoko ĩno ya Kongoya ũrathiĩ na mbere, na nĩ ũkũririkana atĩ kahinda-inĩ kau nĩ rĩrĩa kwerĩtwo atĩ mũrimũ wa coronavirus nĩ ũkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ na gũkĩgĩa hahũ nene mũno thĩinĩ wa onjoria kana endia a gũkũ Kongoya tondũ nĩ mahinyagĩrĩrio nĩ mekũhinga biacara ciao kuona atĩ mĩtaratara ya thirikari ĩrĩa yagathĩkĩtwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa kĩng'ũki kĩu nĩ atĩ ĩtiathingatagwo, na nĩ makoretwo mahingĩte biacara ciao kwa ihinda, aingĩ ao nginya magacũngĩrĩria gũcoka kwao kũrĩa gĩcagi. No kahinda-inĩ gaka thirikari ya kaunti ya Mombatha rungu rwa kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo harĩ kũmũrĩka maũndũ maya ma kũhũrana na coronavirus thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha mũthenya wa ira nĩ ĩranĩrĩire na ĩrauga atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtĩkĩria gũcokereria kwa biacara itiganĩte iria ciahingĩtwo mĩeri 3 mĩhĩtũku, na biacara ici nĩ ta mĩkawa, inyũthi o hamwe na thoko ĩno ya Kongoya thĩinĩ wa wendia wa nguo cia mũtumba. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩtũmĩte ndoke thĩinĩ wa thoko ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tuone kana tũthikĩrĩrie onjoria a thoko ĩno maroya mwario ũyũ kana uge ũyũ wa thirikari atĩa, na marĩ tayari kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo hihi nĩ thirikari nene o hamwe na thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩguo kũhũrana na ũtheremu wa mũrimũ ũyũ. Na nĩ ũkũririkana atĩ kũhetũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa ira nĩ ĩranĩrĩire atĩ kaunti ya Mombatha nĩ ĩmũrĩkĩtwo ta gĩtumĩro kĩnene kĩa ũtheremu kana kũgwatwo kũnyitithania kana kũgwatania mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Na kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda tũnyitanĩre na onjoria erĩ kana atatũ nĩguo makorwo magĩtwĩra maiyũkĩtie uge ũyũ wa thirikari atĩa na nĩkĩ megũkorwo magĩthingatithia mũno makĩria. Ngwenda twambĩrĩrie nawe mũthuri, nĩ ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa maku na ũtwĩre ũhũraga biacara ya mũthemba ũrĩkũ thoko-inĩ ĩno, na ũtwĩre hihi moete itacũkia rĩrĩ rĩa thirikari rĩa kaunti ya Mombatha rungu rwa kamĩtĩ ĩno atĩa kuga atĩ nĩ mũgwĩtĩkĩrio gũcokereria. Ha marĩtwa njĩtagwo John Gĩtama na ndĩ mũruti biacara gũkũ Kongoya thoko-inĩ ĩno ya Kongoya, na nyendagia mĩtumba, nguo cia mĩtumba official nĩcio hingũraga. Na wa mbere nĩ ngũcokeria thirikari ya kaunti ngatho nĩ tondũ ũrĩa marakiugire nĩ megũhingũra biacara iria irakoretwo ihingĩtwo, nĩ gũcokia ngatho mbere. Na nĩ tũrakoretwo twĩna ihinda iritũ hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũtekũruta biacara, tũhinyĩrĩrĩkĩire okorwo nĩ ũhoro wa kũrĩha manyũmba, tũkoretwo tũgĩcukumwo mũno nĩ marandirondi tũrĩhe, tũtirĩ na mbeca, ciana kũrĩa nginya gĩa kũrĩa gĩkorwo gĩkĩaga. No rĩu nĩ twagĩcokia ngatho tondũ tũramenya nĩ tũgũkorwo twĩna tũkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na nyingĩ ũrĩa ministry ya health ĩkoretwo ĩkiuga tũrũmĩrĩre mawatho, ũndũ ũcio nĩ tũkũgeria. Ta rĩu ona haha ũngĩrora okorwo nĩ twĩkĩrĩte bucket haha, maĩ meho, thabuni wĩho, customer atuĩka nĩoka, wa mbere nĩ ethambe moko, thabuni nĩ wĩ hau ndũ kwa wĩingĩ, maĩ nĩ kwa wĩingĩ, aingĩre tũmwenderie. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtĩkĩra customer gũka atekĩrĩte mask kũmwenderia, na angĩrega kwĩthamba moko ũguo tũtingĩmwenderia. Ũguo nĩ tũkũrũmĩrĩra watho wothe wĩkĩrĩtwo nĩ thirikari nĩgetha tũhote gũteithĩka biacara-inĩ citũ, tondũ rĩu tũkoretwo na ihinda iritũ gũkũ godown nĩ ciahingirwo, na kũrĩa mĩrigo tũngĩratuĩkire nĩ kuona nĩ kũrĩa Nairobi, na lockdown nayo ĩkĩrĩ kuo tũtingĩhota gũthiĩ. Ũguo tũrakoragwo tũgĩtũma mbeca na tũgatũmĩrwo mũrigo, ngarama ĩgakorwo igũrũ makĩria, na woka wahingũra mũrigo ũcio ũkaga kabaida nĩ tondũ wa ngarama ya transport kuma Nairobi gũka gũkũ, na nĩ matuongereire bei. Ũguo tũrarĩ na ihinda iritũ, no rĩu nĩ tũrona nĩ tũkũruta wĩra na nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Na rĩu nyingĩ ona kaunti ĩno ya Mombatha tũkũmĩcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ yagĩtũririkana na njĩra nene. Thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Njogu wa Njoroge, nĩ ngwenda twaranĩrie na mwonjoria ũngĩ ũmwe haha nake akorwo agĩtwĩra, ndĩrona nake agĩkũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ, kuona atĩ thoko ĩno nĩ ĩkoretwo ĩnyitĩrĩire andũ kuma ituri itiganĩte. Na ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa, no twĩre ũhũraga biacara ĩrĩkũ na ũtwĩre itacũkia rĩrĩ ũyoete atĩa, na kuma kwahingwo ũkoretwo mũtũrĩre waku ũkoretwo ũhana atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Mwangi. Mandute gaka. Na no njĩte Mwangi Mũnyĩrĩ. Reke njuge nyambe njokie ngatho kwĩ Ngai na kũrĩ thirikari ya Kenya nĩ ũndũ wa gũtũcokeria mweke ũcio wa kũhũra biacara, nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ twarĩ o haha na twarĩ na matũkũya maingĩ mũno nĩ tondũ nĩ twahingĩirwo, no rĩu nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ metĩkĩrĩte tũrute biacara. Na ithuĩ nĩ tũkwĩrutanĩria kũnyitanĩra na thirikari nĩgetha mawatho marĩa ministry ya health ĩkĩrĩte tũmarũmĩrĩre nĩgetha tũhote kũruta wĩra, nĩgetha twĩteithie na tũteithie ciana citũ. Ũguo mũhũri biacara ũcio ũngĩ auga nĩ tũrarĩ na ihinda iritũ tondũ mĩrigo gũtirarĩ, na mũrigo ũrĩa woneka ũraumaga Nairobi. Gũtũmĩrwo mũrigo kuma Nairobi, we ũratũmaga mbeca ũgatũmĩrwo mũrigo, na rĩngĩ ona ũkaga gũcokia mbeca tondũ mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩrire mũrigo ahota gwĩkĩra mũrigo ũrĩa ũtakwĩrĩgagĩrĩra. Koguo nĩ tũgũcokeria thirikari ya county na national government ngatho nĩ ũndũ wa ikinya rĩu moete, na Ngai amarathime mũno, tondũ nĩ tũratangĩkĩte ngoro, ona gũtuĩka kiugo kĩa Ngai gĩkiugaga tũtigatangĩke ngoro, nĩ twĩhokete tũmũmenyithagia mabata maitũ, nĩ tũmũmenyithĩtie na rĩu nĩ tũraigua, nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atũiguĩte na nĩ tũramenya maũndũ no makwagĩrĩra. Na hihi onjoria arĩa mũkoragwo mũnyitanĩire nao thoko-inĩ ĩno, hihi ũkĩmathikĩrĩria nĩguo warie handũ-inĩ hao, tondũ tũtingĩkĩmeta othe hamwe haha nĩ ũndũ wa gũthingatithia social distance, hihi mũkoretwo mĩtũrĩre yanyu ĩcenjetie atĩa? Hihi rĩrĩa mwahingĩirwo, kũrĩ arĩa magarũrĩire biacara ciao kana angĩ moire kanya gaka hihi magĩteng'era mũciĩ, kana gwathire atĩa? Ĩĩ, o hĩndĩ ĩyo kũrĩ andũ onjoria arĩa twarĩ nao nĩ twahutĩtio na njĩra nyingĩ, tondũ ona kũrĩ makĩũrire makĩinũka, na rĩu nao ndĩraigua no kũrĩra mararĩra, nĩ mahũraga thimũ makauga ona maroria gũkahingũrwo rĩ macoke. Na kũrĩ angĩ nao mangĩgarũrire tũbiacara, kũrĩ mũndũ wendia tũ plastic rĩu tũindo twerũ, no na rĩu angĩ nĩ makĩrĩ na matiakĩrĩ na mbeca cia kũgarũra biacara, tondũ ũngĩgarũra biacara na ũtukũ ũmwe. Koguo nĩ tũrathĩnĩkĩte na njĩra nyingĩ, koguo ũyũ nĩ ũndũ tũrakenerera na tũgakiuga nĩ thengiũ kũrĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta na kamĩtĩ ĩyo ya kũhũra ya ũhũri wa biacara, Ngai amarathime, na tũgakĩmahakikicĩra nĩ tũgũzingata na nĩ tũgũbuatĩrĩria maũndũ marĩa marenda nĩgetha tũhote kũhonokia bũrũri ũyũ kumana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩtũkorete. Thengiũ mũno. Nĩguo mwĩroreri wa Kameme TV one atĩ nĩ mũthingatithĩtie maũndũ maya mothe, hihi no nyende ũtuonie kana mũtũngi ũrĩa mũigĩte harĩa wĩrĩ na maĩ na mũrethamba moko atĩa. Nĩ ngwenda ũtuonie ũrĩa mũrethamba moko nĩguo nani ngorwo ngĩhungura mwena ũrĩa ũngĩ, tũkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia wĩ harĩa nake akorwo agĩtwĩra. Tũgĩthiaga na mbere tuonie gĩcicio-inĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere na gũthingatithia mĩtaratara ĩno. Njogu wa Njoroge, nĩ ũrona mathiĩte na mbere na gũthingatithia makĩria wĩthambi wa moko, gũtigĩrĩra atĩ customer ao arĩa maroka thoko-inĩ ĩno nĩ mathiĩ na mbere na gũthingatithia mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũtheru thĩinĩ wa thoko ĩno. Ũũ nĩ kuonania atĩ mbere ya mendeirie customer na thutha wao kwenderia customer nĩ marethamba moko, nĩguo hihi gũthingatithia na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa corona virus. Na kahinda-inĩ gaka maitũ kuhĩrĩria haha nĩguo nawe ũnjĩre ciugo ciaku mbere ya tũtirihĩte. Ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa na ũtwĩre kĩrĩa wendagia haha. Nĩ ndĩrona nĩ ũrokire tene mũthenya wa ũmũthĩ, hihi gĩkeno gĩaku nĩ kĩrĩkũ kana uge waku nĩ ũrĩkũ? Gĩkeno gĩakwa ha marĩtwa njĩtagwo Jane Mwangi. Gĩkeno gĩakwa kĩnene nĩ kũigua atĩ Mombasa County nĩ tũkũhingũrĩrwo nĩgetha tũhote gũthiĩ na wĩra na mawĩra maitũ, tũhote kwĩhe gĩa kũrĩa, tũhote kũrĩha manyũmba maitũ, nĩ gũkorwo tũkoretwo twĩ mathirĩ-inĩ, manyũmba-inĩ ma gũkoma, manyũmba-inĩ ma kũrutĩra wĩra, na nĩ tũcokete tũgeka mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire atĩ customer angĩũka nĩ tũmũigĩire thamuni, nĩ tũmũigĩire maĩ, atĩ akĩingĩra ũguo nĩ kwamba kũmwĩra customer akwa nĩ kĩndũ ũrenda, amba wĩthambe moko harĩa na nĩgetha naniĩ hote gũkwenderia. Ona niĩ mwene ndikarĩte ũguo ngĩenderia, nĩ ngũnyita kĩmũhuko, mĩhuko ĩrĩa nyendagia ĩ ya thabarĩ, ĩ ya atumia, ona ya thukuru, nĩ njokaga ona niĩ mwenyewe ngakorwo nĩ ndĩrethamba maita maingĩ, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ndũngĩmenya gũkũnyita na mwena ũrĩkũ. Na tũgakenerera customer aitũ tondũ nĩ marahota gũthingatia ũrĩa tũramerera atĩ nĩ gũkorwo atĩ ona kĩndũ gĩkĩ wagũra ndigakwenderia kĩndũ gĩcoke gĩtuĩke nĩ mũrimũ kũrĩ we, no amba wĩthambe. Na niĩ nĩ wangora ndĩthambĩte na thabuni wĩ harĩa, gũtirĩ kĩndũ egũkorwo agĩtio o tiga mbeca ĩrĩa tũgũcenjania mũhuko na mbeca. Na mbeca yakwa ndanyita rĩ, nĩ ndĩramĩiga handũ hega ngũmenya atĩrĩrĩ harĩa ndamĩigwo na ngĩcoka kũmĩruta nĩ ngũcoka ndĩthambe moko. Tondũ ndingĩenda kũgwatia ũngĩ mũrimũ ta ũcio. Na mũno atumia, atumia nĩ twaregire gũkoma, nĩ twetĩkĩrire gũthũkũma, nĩ tũraigua ruo rĩrĩa tũgũtuĩka mũtumia nĩ egũkoma toro agatuĩka areterera mũthuri amũrehere. Aca, tũtingĩtĩkĩra, nĩ tũrenda ona ithuĩ tũkorwo tũrĩ hamwe na nĩgetha tũhote gũtwarithia Kenya itũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngatho makĩria Mombasa County matũhingũrĩre tũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ. Thengiũ mũno maitũ nĩ ũndũ wa mathaa tũgũtirĩhĩra hau na thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Njogu wa Njoroge no aigua atĩ onjoria thoko-inĩ ĩno ya Kongowea nĩ mathiĩte na mbere na kũrũhia kuona atĩ biacara ciao nĩ igũkorwo igĩcokereria na nĩ megũkorwo magĩthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũhũrana na ũtheremu ũyũ wa mũrimũ wa corona virus. Na niĩ ngũrũgama o haha Njogu wa Njoroge nĩ ũkuona ũyũ nĩ mũgũri oko haha na nĩ arethamba moko, na niĩ ngũrũgama o haha arĩkia gwĩthamba na ndarĩkia gũcokia mwaro kũrĩ we ndĩthambe moko nĩguo ithuĩ tuonanie kĩonereria kĩega gĩa gũthiĩ na mbere na gũthingatithia mĩtaratara ĩno ya kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ. Ũtangĩkorwo na kĩũria Njogu wa Njoroge, njokie mwaro kũrĩ we kũu studio. Nĩ ngatho mũno Ndegwa wa Gathũngũ, ngeithĩria ahũri a biacara acio nginya customers acio marekinyia kũu, na nĩ ndona mena gĩkeno mambĩrĩirie kana mawĩra gũcokereria. Reke twambe tũikĩrie na tũgĩcokereria nĩ ngwenda kũigua ikonya tondũ Mombasa nĩ wona nĩ mahingũrĩrwo wega, kwĩna mwaki wa Gĩkomba, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria merĩ matatũ megiĩ maũndũ macio. Ndũgathiĩ haraihu.